Regio Njoroge Wagireji mudo wagera thutha wa kamera tutinoni ugikunga ndeitheka muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri thiini na nja ya bururi. Riri ni ithaa ria keri ria tabarire ino ya Inooro rucini. Nindirenda muno kunyitanira nawe, nindirenda muno kuigwa mawoni maku ona ciuria ungikorwo wina cio. Umuthi maundu maingi ni maria nguruta kuma kuri ndumiriri cianyu kuhitukira SMS itu ni 22488. Tuna mundu witagwo Joshua Waiganjo. Ngomugweta ritwa kuko ngene agutwira mwenyewe. Joshua Waiganjo mwega. Niguo kwega Regio ne guka ndacokia ngatho no gukora ndi guko studio. Tareke tukumenya makeria Joshua Waiganjo no. Joshua Waiganjo ni muthuri mahuri wa biashara. Niguo ndenda gutuika muteti ndi mwandiki ni nyinaga maundu maingi njikaga. Tareke tukumenya kuria waciarirwo wakureire kuma miaka ero nginya nenda ciaro kundu etagwo Nyeri. Tugicoka muthenya wakwa githama tugithi kundu na guku Rift Valley. Tugikorera kuria Rift Valley kundu etagwo Timberwa. Ni ucio njukite uguo Moro. Muturire ugicenjagia Naivasha nginya Njoro. Pio Dini hede onini waku kana mbere ya uthiete kuria Naivasha njera mya kwa ihinda ria miaka 8 niki wekaga ndaruta biashara na kwira ogera kiruta uria wagitumite thie njera urakinjera Naivasha ndakirutire miaka 13 uguo wira ucio watumire ndoro igotini ndambiriire kurwetagwo Kitale na riu ngioka Naikuru uguo warikiria waigiriria atia ugwa borithi ndikora kwari orocio muno no ngukuhutiria hanini tondu hecira maigoti-ini hano icira wa igoti ndungiucirira studio tukikanirwo twakuire cira wa igoti tukiurehe na Kamau kundu twaucirithania no riu ri he process iria kigeragwo uthiaga uka-apply kwa OCS ndirapply kwa OCS wa Kitale agitwara kwa OCPD wa Kitale agacoka akiruta hau agitwara kwa PPO Rift Valley uguo niguo process itathire uguo wari gia fio ti kuigirira ugikiigirira atia riu no igire utuike mutangathire guku ugaruta kwa Inooro atikuo koragwo aja macerere ukuingata uguo tu wakwa tia mani riu ri no wari hagu service ndari hagu hewa allowance waheagwo allowance ya kina yo magafu ciheanagwo nĩ thirikari rĩa weka wĩra mũthiĩte ũguo na no wagĩkuaga matharaita nĩ ũgũkua piũ tatu ũrĩa ũngĩũka kũnyitwo nĩkĩ gĩathiĩte na mbere ona ndimenyaga kothi gĩkwĩra rĩu ndanyitwo warĩkũ ndarĩ barabara ũguo nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Eldoret na tikio ndo hii wekete gutiri ndekete aca na gwitukaga ngadio ni kirafu kiriko kana ni Naivasha handu ha gutiri gwathiite atia ni propaganda ndari barabara tuna mundu etagwo na ngat ni service tiro akoragwo uri uriku service tire wira wake no aguteithia borithi na information o wira ucio yani woyagwo wira waku no toria borithi marutaga no ri we papa siri we wikaraga gwaku weyagwo nyumba ya thirikari uguo na reservist ni athaga thigari cingi kuringana na ranki ĩrĩa ũhetwo we wahetwo rĩkũ hĩndĩ ĩyo ndanyitagwo ndarĩ assistant commissioner assistant commissioner wa borithi ũcio nĩ mũndũ mũnene marutithanagia wĩra atĩa wega no gĩciria wacokire kũgarũrũkwo nĩkĩ kana kũnyitwo nĩkĩ nĩ hau nĩ ĩtangĩkwĩra nĩkĩo rĩo gacira ũtwarwo igoti-inĩ rĩ tũkaigua ũrĩa makoiga mũico wa ũhoro ndirona nĩ ũrarĩ njera ũrarĩ Naivasha Naivasha kwa ihinda rĩa mĩaka 4 na nuthu gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ woima na rĩu ningĩ gwĩcira ningĩ muri ona bona mundu gwetwo Bijiwe wale munene wa borithi kura Rift Valley tatwire hau ugu niki understanding yaku yana atia ya ni woima niki cira ni wacoka
Kawaturirwo ki miaka na nuthu ikurira ugu miaka gwatwikire tondu he maundu magiciro ucio giciro mathukire igoti-ini gwituika riu ucokerwo ringi nikio turacokire kindu gitagwo rikira Naivasha aya cira uyu wi igoti-ini ririku ria Naivasha na Naikuru ndikwenda tuongerere cira muno ni tondu wa mawatho maria makoragwo magitongoria uhoro wa macirano memerekia no riri waiganjo muturire waku njera urahanaga atia tondu kwina andu maruga matiretikia nike ni uri hana acha muturire wa njera muritu muno no kuyumireria no kuyumireria ku no riu wega wa njera hanini ni ati taru anene aku prison yoderari ni makohea time ya gwika kaundu ni manachaga talent to taru ria mamenye ndi mwandiki ni mahire rutha rwa kwandikaga mabuku maya urona riu ni mwira uria ndirakirutaga ku tatwire makiria ni ndenda warie muno gukoragwo atia njera ni gwakia gwatuka ni ati urekaga maundu ta macio tondu kama wanyitwo atwarwo njera ri umenye watwarwo kwa watho tikundu yukagira uko gadenda gwikona uyukagira ukarumirira watho ugaga ati kuhingurirwo murango thaa ciganona andu mathiaga wira thaa ciganona kundu kuna o mundu he section iria agithiaga kuruta wira tondu gutikaragwo indo kuria mathambagia kuri mahuraga randa kuri marimaga no tondu Naivasha gutirimagwo ni maundu ma industries mathondekaga iti na ndongo we uratinda ugikate ndaruta wira kwandika mabuku maya ndirona ukite namo mabuku maya na tariri ugu urandikaga riu tariri ene kuri haha riretwo Kashinde kira blue riri rero igate oigajo ibuku riri ari horo akoni na njohi riroraga andu tondu nao andu manyuire njohi muno ugakora andu itu maranyua njohi matiraruta wira mundu okira kiroko arathi kunyua njohi ugakora mundu ucio ndarateithia bururi na ni ugikutuka wira waku no ukinyua njohi no akena horo ucio ni muru muno na ruriri rwathirithirite nikio ndandikire kabuku kau andikedagia kuheanaga bure warutire mbeca cia gucabithia no ukire njera ni ndamya ndi muhuru wa biacara riu uguo na wigera biacara ciaku no irathiana biacara ikihingirwo nuri na family ndina family na ciana nene okay aya koguo nio maratwarithagia na mbere biacara ciaku ya wikuria na mbeca cionekora gucabithia mbeca cioneka na ndona handu wandikite Murang'a Murang'a ni gwatete niki Murang'a ndukikwo niko kwakinyirwo biu kwanyitwo muno indo ndandika ibuku riu aya ibuku ringi wandikite niri na rendia andu aria mateaga atumia uguo the lost love ndora mateyanaga ugathire thongi ugakora ningi wetha niwe muru muno gukira uria wateire riu kamatara atia matara ati ni kaba guikara na mucii waku unyitete wega tondu we wina experience iriku nondu nire ungiakinya ni kwandika ugiakinya kwandika ta ibuku tari ni uroraga uria society kuhana ugakora ako ni marriage ni ya buriki muno ukarora course ni yaki riu ugoka na idea katika ibuku riu aya ni ndariona na ndona andikite ati Thauda is a former ACP in charge of police service in Rift Valley, Kenya and is doing time at Naivasha maximum security prison. Aya riri regionally facing the city at sunset. Facing the city at sunset. Na rina marangi mega hai. Ni kiriri na rero roiga. No rugano ndathondekire. It's a fiction story. Facing the city uikarite handu ukirora the town. You know story. Riri ni ragwe tugira maya magere maundu mama. Aya riu ringi na rio unless God is unless God is dead. Niki ibuku riu ri ndimwe mutumia wakwa okire kunyona njera niona statement nyandikite hau tathoma hau my husband must come out of jail unless God is dead. No muthuri wakwa ni kuma njera no akorwo Ngai ni muku no etikitie ni kuma njera niki itondu riu ri muthuri athiete njera no rari bread wira na maundu maingi ri mucucu ndukoragwo hana uria wa utigire koguo mahoya mari manene ni ati muthuri ro nginya meki ani ngereka ibuku riu ritagwo unless God is dead. No riu Ngai ni aguteithĩtie no raumire no na utika cira no uragicira cira no ndiraci koguo Ngai e muoyo Ngai e muoyo ungimwira atia thank you
riu rĩngĩ na rĩo ĩtagwo I'm Waiting Sweetheart. I'm Waiting Sweetheart. Love story. Love story non fiction. Koguo rĩngĩ rĩa gwĩtungĩra. Mau nĩ mabuku maigana 1 2 3 4 5 6 rĩrĩ rĩa gatandatũ rĩrĩa to The Corridors of Power. Kũrĩa njera. Kũrĩa kũngĩ. Kũrĩa kwa mwena ũrĩa. Kũrĩa kwa Matharaita. Kũrĩa kwa Kĩraũni. Tatu yoro waku. Kũndira kwa yoro waku mũno tondũ cira ũcio igoti-inĩ ũrĩa gũthomba hau. Gutio hanini. Tira twagĩcaba yora kũu. Ngakĩandĩka hau. Atwakĩambĩrĩirie nginya hatwakinyĩria. Tatuĩre karũgano kau nĩ marenda gũkaigua. Karũgano kau ndĩrenda gũkaria tondũ wa mbere it's part of evidence ya igoti-inĩ. Na ndũngĩmĩruta gũkũ. No rĩu ũrĩa hutahutĩtie hau rĩ nĩ ndakĩthire ngĩambĩrĩria wĩra ũcio na ngĩkĩũruta na ngĩũka ngĩnyitwo. Rĩu rĩrĩa nĩrĩkĩrĩtĩte The Corridors of Power ĩthi kũrĩa hinya-inĩ ona kũrĩa rĩu ũtongoria-inĩ. Ndĩrona mbica imwe mũhũrĩtwo ta page 610 na page 61 mbica mũhũrĩtwo na wĩna uniform cia borithi wĩna nguo cia thigari na andũ anene gwa borithi. Ta twĩre rĩu ta nĩ kĩmwekaga mwarĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ? Hau kwarĩ shughuli twarĩ nacio handũ twathiaga kawĩra fulani. No wakũgarũrũkire ndingĩmũgweta thaa ici. No ibuku-inĩ rĩrĩ mũndũ no amũkore haha. No mũkore hau ũrĩa wakũgarũrũkire. Ona kũndũ kũmũgweta rĩ ũgĩciria nĩ hau. No rĩu ti ũmwe nĩ andũ aingĩ gakundi ka andũ. Rĩu nĩ ũgũthiĩ ũgĩthoma ũguo ndũgũthiĩ ũkĩigue no. Ũgĩciria makũgarũrũkire nĩkĩ oiganjo? Ndĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ andũ nĩ magarũrũkaga arĩa angĩ. Gwĩciria nĩ ũndũ wa hau. Kũrora Biblia nĩ yugaga ũguo rĩ we wĩciragia wagarũrũkirwo nĩkĩ nĩ arĩa mwakoragwo nao mwarutithanagia wĩra nao tondũ ona mbica ta ici nĩ irakĩonania mũkĩrĩ nao haha na mũgĩkĩrĩte nginya nguo cia borithi na mũrĩ nginya na kĩrauni kuonania atĩ ona ũngĩrora hau nĩ ũkuona nginya marũa ta ũthiĩ ũrore marũa marĩa mahete ndimekĩrĩte hau nĩguo mũndũ kuga atĩ mũndũ nĩ mũkora rĩ aone marũa macio na mũndũ ũngiuga marũa macio ti genuine rĩ athitange ogehe mũndũ athira agĩthondekera nginya marũa eha. Kĩũria nĩ rĩrĩ makũgarũrũkire nĩkĩ? Ndiĩ gwĩciragĩria nĩkĩ? Ndiendaga gwĩcirĩria mũno. Nĩndakora handũ ibuku-inĩ rĩrĩ page 82 ũhoro wa Baragoi. Ntatwĩra makĩria. Baragoi no wĩra twathiĩte na tũgĩcoka Naikuru warĩ mathĩna marĩ kũu na bado ona cira ũcio wa Baragoi wĩna andũ angĩ igoti-inĩ rĩa Naikuru. No ona rĩu ona gũthiĩ kwarĩria tondũ gwĩ igoti rĩngĩ Naikuru kũrĩa andũ makona cira ũcio. Nĩweriraga? Ndithiraga. Ũkĩrira nĩkĩ? Na akorwo nĩ wĩra ũrakĩruta warutaga bũrũri wanyu na atĩ wĩra wĩrĩtwo nĩ wa ang'ania ndĩarĩ kambuni ya mũndũ thirikari itũ ithuothe tondũ katiba yugaga the power belongs to the people of Kenya. Ithuothe tũ included. Warĩ reservist kwa ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka 13. Mĩaka 13 na wagarũrũkirwo na mũthenya ũmwe? Wandĩ angĩthiĩ njera. Hĩndĩ ĩyo warĩ reservist kwa mĩaka 13 ũtungata waku ũngĩwa wateithĩtie atĩa kũrĩa warĩ reservist? No wateithĩtie mũno. Atĩa? Ndũĩ rĩu kĩndũ nĩ kũiga thayũ na maũndũ macio na kũheana information iria ingĩteithia wĩra-inĩ. Wĩra ũyũ nĩ wĩra atĩ wandĩkĩtwo ũrĩa ũrutagwo. Nĩ wĩriraga nĩ ũndũ wa gũkorwo warĩ reservist kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 13 ũgacoka maũndũ makagarũrũka na ũgaikio njera? Rĩu no regrets rĩ ũngĩtĩkĩra kwĩrira hau nĩho thĩna ũkagĩra tondũ rĩu kwambia kwĩrira ũrware na maũndũ maingĩ mathĩna makũnyite. Rĩu rĩ ũthiaga na circumstance ĩrĩa ya kũrehe maũndũ makinyania ũgatindĩkana na motu wĩrwo nĩ njera ũgathiĩ njera ũkenderea. Nĩ ũrona ta harĩ hihi ũhoro wa ũteti kana ũkabira? Ũkabira wĩho tondũ no ngĩrora andũ arĩa twathitangirwo nao rĩ
nĩ andũ arĩa twaragia rũthiomi rumwe tũgwakĩrĩa ingĩ tũrutaga wĩra nao no acio matiarutangi hau no nginya ũkora harĩa ũkabira nĩguo na no ũinaga nĩ ndĩrona CD no nyinaga wĩra othe ndutĩire kũu njera maũndũ maya mothe nĩ njera kũu nĩ njera ndĩrona nyĩmbo ta Cangarara Gĩkuũ Babiloni Thigiriri Thakame nĩ hotaga tatwĩra ũhoro ũyũ wa wĩini ũyũ ũrainagĩra njera nĩinagĩra njera we ndwathiaga kũrĩma niĩ ndiarĩmaga ndarutaga mawĩra maya ona kware ndũrathiaga ũrarĩ mũndũ special njera ti special manichaga talent ĩrĩa wĩnayo kũrĩ andũ nginya macoraga wĩra wao nĩ gũcora rĩu ũngĩenda kũmenya ũhoro wa njera rĩ cera njera ya Naivasha mũnene wa kũu rĩ okaga wa ndimitũ waingĩra njera rĩ akũria nĩkĩ we ũngĩenda gwĩka njera rĩu ũgakĩmĩra maũndũ marĩa ũngĩka ũkaheo nafasi ĩyo yakorwo wĩ bundi ũgatwarwo kũrĩa mabundi marĩ yakorwo wĩ mũcori wa mbica ũgatwarwo kũrĩa mbica cicoragĩrwo ũguo nĩguo wĩra ũrutagwo kũu rĩu nĩ ndĩarutaga maya ma kwandĩka maya ma kũina ũguo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrathomire hĩndĩ ũrarĩ kũu ũngĩra mũndũ ũtarĩ wathiĩ kuo kana mũndũ ena mĩtugo ĩtarĩ mĩega ĩngĩtũma aikio kũndũ ta kũu kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra Kamau ũhoe Ngai mũno ndũkanathiĩ njera tondũ kũu nĩkuo kũndũ kũru mũno tondũ wa mbere njera ũngĩkorwo tiga nĩ Ngai agũteithirie ũgũkora kũrĩ andũ angĩ criminals me kũu na criminals ya manyitwo na mahĩtia manene mũno rĩu koguo ũgũthiĩ ũrarĩ mũndũ mwega ũgarũrũke rĩu rĩ wega nĩ gũikara ũbuataga sheria ũtewĩka maũndũ ma gũtũma ũthiĩ njera kĩrona kĩngĩgũtwara njera kĩu ũgatigana nakĩo tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno matwaraga mũndũ njera ona ũthiĩ gwaku thaa ici mũtumia akorakario mũgũthĩ agwethe akue nĩ wohwo rĩu na thabarĩ yaku ya njera nĩ yambĩrĩria hau na ũgathiĩ na mbere na rĩu mathĩna magakorwo me maingĩ mũno koguo kĩndũ ingĩkwĩra nĩ kaba gũikara wĩ law abiding citizen ũbuataga watho ndũkanakinye mũthenya atĩ wĩrwo atĩ rĩu tũkũroretie njera thigari ikoragwo atĩa cia njera thigari cia njera thigari nĩ thigari thigari nĩ thigari cia njera na thigari cia njera wĩra wacio nĩ kũrora mũndũ wohetwo na no nginya nĩ wĩra ũngĩ wa kũmũrekebisha na rĩu we tondũ wakĩrĩ mwenzao rĩ kũrĩa rĩu gũti wakinya kũu kũrĩa watũraga rĩu rũgano rũu rũthiragĩra harĩa mũrango-inĩ rĩu we ũtuĩkaga mũbungwa nona koguo wakinya kũrĩa rĩu andũ othe nĩ maigaranĩtio na ikiuga maugaga kurekebisha na haki means ati andũ othe tũkũmaiganania tũmarekebisha na njĩra ĩmwe othe rĩu ũrarekebishirwo kĩ rĩu ndũĩ ona kwenda nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tũmathĩna twake ona akorwo ingĩ tũndũ tũrĩa ndũkoragwo twarĩtwo kũu rĩ nĩ ũkuona rĩu haha ndingĩenda gũtonya handũ igĩka atĩa ingĩna watho thengio iganja takundatũmaĩ tũu nĩgetha tũgĩcokereria gũthomera rĩu ciũria ũndũ ũmwe na mawoni iria tũtũmĩirwo gwa 22488 tuna mũndũ wĩtagwo Joshua Iganjo ndigwĩciria he mũndũ ũtamũĩ thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ciũria niĩ ũmũthĩ ndareherwo kahũa roko cia